Kwiragwo murimi wikio ndagaga gya kuria no indi uri oturaga bururu no kwara aturaga araga ruhi muthenya tawa muthi mwaka-ini wa 1948 niguo 1948 nirio bururi wa North Korea wegiriire wiyathi maragikungwira muthenya wa muthi ngakunyita ugeni muno makiria thiini wa mohoro gitao twina mwathiriri na njira ya Shiko Nyambura wa Musha ni njitagwo Mumbi wa Wanyoike na tukiambiriria ciiko cia uhaguku wa ugitiri wa ndini cia Olmoran Sosia na Githiga kaunti-ini ya Laikipia ironekana kwihirira o gwakia ona thengia wa thirikari kuga ni reka uria ekuhota kuhukia ciiko ici muingi uria wikaraga icigo-ini icio rauga kwa ihinda ria mieri iri riu ekina yaya ni moragite andu matanyihiire 10 nao aria angi magitigwo na nguraro cia rithathi riu makienda thirikari gucenjia mitaratara ya kuhitana nayo. Ona thengia wa minista wa ugitiri wa thiini Ndagitari Fred Matiang'i kuheana mukana mururu wa kuigata mitu ino undu uyu uroneka kwaga kuinainia iciaya na kuria riu merutaniirie kunyarira muingi wa guku gwatinda hahu nene thukuru-ini wa sekondari wa Oromora ni thutha wa ciari kuruturura ciana thukuru-ini uyu makiuga matigwitikira kuona ciana ciao ikigwo gwati-ini tutiga kuandamana ati ciana itikaume cukuru na wakwa nginya araire kihinga-ine ndanoka cukuru. Makiaria maiyuirwo ni ruo ruingi rwa ngoro wa aikari aya ni matariire mitangiuko ire makoretwo magitongio ndauma kou mugunda-ini kou mucii ndauma kuo muthenya uyu ungi ndakorire mabunjite nyumba na makaruta indo na maruta indo wona maruta indo muthenya uyu ungi ningi ngicoka ndirakora mabunjite nyumba ewe ngi na gutire kindu ki nyumba Thursday ngiuma ku ni ndatigite mugunda wakwa wina irio ciothe no ira gutirari kuhana tari tinga riraikirio iretwa ciothe ni ng'ombe uguo ithu tutire kinya gya kuhe ciana na thayo ni wagire thirikari yetu iri atiriri tukurara ku kana twina haki ya guikara guku guku ni gwitu turi kana ni kwene. Aikari hamwe na atongoria mwena uyu ni morotete thirikari makiuga mateta mao matikoretwo makioyo no uritu nao aici makombo kumanyamaria turenda amani tondu andu aya matwagiire bata maturagiire athuri riu manjitie gukoma na ithue ni twarega kuireke na turatindite nake gicagi ni akuire aturitwo nda yothe marameja tumuonire haha mara mothe meja amekufa bure. Kulindwa kwa wamama wa Laikipia, kulindwa kwa watoto wa Laikipia, kulindwa kwa wanaume wa Laikipia sio favor, ni lazima, ni haki. Mubunge wa gicigo giki Patrick Mariru augite thirikari nene ni ibatie guteithia muingi kuona ni marurunganite o kuigana. Enough is enough. There must be an intervention kwa hawa wananchi. Hawa wananchi hawataki kitu ingine, hawataki usaidizi mwingine. Kile wanataka ni security, kwa sababu security sio kama shule. Shule watu wanaweza enda private, lakini security, kazi ya security ni ya serikali peke yao. Oho ningi Mariru oigite thirikari ibatie gutabania firigisheni ya gutunya iciya ya mishinga niguo thayu ucokererie mwena uyu. You as a president, patia watu wa Laikipia usalama. Tuma jeshi hapa wasafishe hii kichaka ya Laikipia Nature Conservancy, baadaye utatuma polisi. Mwena-ini wake Gavana Nderitu Muriithi augite thirikari ikoretwo ikimerera kugacirithio kwa ugitiri indi thayu nduri wagia ona muthenya umwe. Ministry ya ugitiri wa thiini ni irikitie gwikira kafyu kwambiriria thinashara cia hwaini nginyagia rucini githaka-ini kia Laikipia Nature Conservancy no kiuria ni hihi wici uyu ni uguthira. Utonga ni kirathimo indi utonga wa muingi wa mwena uyu uhanite ta kirumi riu makirigwo ni nginyagia ri magatiga gutharikirwo ni miitu ino. Handu-ini ya Kameme TV kuma Oromora ni thiini wa kaunti ya Laikipia ni nani njitagwo Francis Mwangi wa Wawira. Gatho muno Francis Mwangi. Tuthie riu nginya Kiambu kuria thirikari ya kuu no nyitaniri-ini na thirikari nene hamwe na honge itiganite ni ciumbite kamiti imwe ya kuhitana na thina wa momoki wa nyumba kaunti-ini ya Kiambu. Undu uyu
ukite thutha wa nyumba igiri kumomoka mwena wa Kinoo na Gaciĩ iria yacungĩrĩirie ikuũ cia andũ atatũ. Kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ kwambĩka mũbango wa gũthũrima manyũmba marĩa marakwo kaunti-inĩ ya Kiambu. Mwandĩki witũ Wanjikũ na riboti ĩno makĩria. Nĩ kamĩtĩ yũmbĩtwo kũrũmĩrĩra kũmomoka kwa nyũmba igĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ, ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Gaciĩ na ĩrĩa yacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ atatũ na iyo ĩngĩ itũũra-inĩ rĩa Kinoo. Kamĩtĩ ĩno ĩkuruhanĩtie thirikari nene ya kaunti ya Kiambu na honge itiganĩte, na kũrĩa yugĩte nĩ kwambĩka mũbango wa gũthũrima manyũmba mothe marathiĩ na mbere na gwakwo kaunti-inĩ ĩno. To ensure that we agree a process to stop this trend of collapsing buildings, not only in Kiambu County, but the governor has assured us, as he has indicated, to come together to put in place a system that stops this occurrence of building. We'd also like to put up a system that wants to rectify whatever defective buildings are on the market. Kũhetũkĩra gavana wa kaunti ĩno James Nyoro, arĩa othe marathiĩ na mbere na gwaka matahĩtũkĩirio mĩako yao nĩ marutĩirwo mũkana wa kũgĩa na marũa mau, kwaga ũguo matacũkirio makinya mahiũ ma kĩwatho na kũrĩa gũkũhingũrwo wabici ya maũndũ maya kaunti-inĩ ĩno. Ũrĩa tũrenda kwĩra andũ arĩa maraka thĩinĩ wa Kiambu, tũramera atĩ mũndũ ũtahetwo approval na nĩ araka abe oke na ihenya muno timu ino thanambĩrĩria gũthiĩ nigetha a request approval, nigetha tuthie turore mwako wake, wona mwako wake wonekana ni mwega na wina hinya, ithuĩ nĩ tũkũmũhe approval ĩyo ona ngoro nĩ ambĩrĩrie gwaka tena approval. Thĩna wa ũmomoki wa manyũmba ũgĩkuruhanio na thĩna wa gũkorwo na mainjinia a ngungo na angĩ kwaga wĩigĩrĩrĩki, rĩu kamĩtĩ ĩno ĩkiuga nĩ kũrutithania wĩra kũhukia thĩna ũyũ. These buildings is a structural engineering failure, and we have assured the governor that we are going to work with him. We have a good stock of professional engineers who are registered with the board, and we'll be able to look at the building and tell him what the problem are. Nĩ kamĩtĩ ĩtanyĩtwo kũhukia thĩna wa ũmomoki wa manyũmba kaunti-inĩ ya Kiambu kaimana, gũkũ akombori makĩũrio kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki na nyũmba iria marakombora. We wĩ mũkombori wa nyũmba ya gũkombora, ũtanakombora wĩtie mwene nyũmba certificate ĩtagwo certificate of occupation certificate. Ĩyo heanagwo nĩ kuga nyũmba ĩyo nĩ ĩrarĩkire na nĩ yakĩtwo kũringana na ũrĩa monanirie. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregarĩra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ. Tugithie na mbere, mũmbunge wa Kieni Kanini Kega nĩ eteteire kumana na ngahĩha iria ciahanĩkire gĩcigo-inĩ gĩake kia ũmbunge muthenya wa Kiumia rĩrĩa munini wa President William Ruto athiĩte kanitha-inĩ ũmwe hamwe na kĩhĩri kĩa mbunge. Kanini augĩte atĩ muoroto wa atongoria warĩ kũhũthĩra gĩthũri nĩguo kũgeria gũtindĩka amwe a atongoria kũingĩra mwena wao. Ihinda-inĩ rĩu mũmbunge ũyũ augĩte atĩ ona ndũmĩrĩri iria irarekererio mũthenya ũcio kana iria ciarekereirio mũthenya ũcio nĩ atongoria ciarĩ cia kũnyũrũria President Uhuru Kenyatta, ũndũ ũrĩa akũmithĩtie. Kanini Kega. Muthenya wa Sunday nĩ kũrĩa ageni mokĩte na nĩraino kũigua ndaiguire tondũ matiakĩnjĩrĩte nĩ maroka, na tĩrĩa mbere gũkorwo twĩna ageni Kieni tondũ Mheshimiwa Musalia Mudavadi nĩ okĩte na agathoma na ithuĩ, agathiĩ na tũgakorwo nginya na gavana Mheshimiwa Gideon Moi senator nĩ okĩte agathoma tũgakorwo na ũtiarĩ na maũndũ maingĩ. No aya nĩ magĩũkire na makĩbangĩte nĩ kaũndũ mabangĩte nĩ gũtirĩ kanitha mokĩte, no kĩng'ang'a mendaga gĩa kũgeria gũkorwo makĩhũra mũno arĩa manyitaga mbaru mũgathe president, na nĩ kaũndũ mabangĩte tondũ marabanga nĩgetha magĩkorwo marĩ na andũ aingĩ mwena wao, na mabangire ũguo rĩrĩa monire matirĩ na andũ aingĩ tondũ ũngĩtara andũ a gĩtarũ gĩkĩ gitũ kĩa Central tũrĩ ambunge 50 no ambunge 13 marĩ mwena wao. Koguo nĩ marageria gwetha njĩra iria ciothe mangĩhota gwetha cia kũhũthĩra hinya, cia kũhoyohia na gwĩka maũndũ marĩa mothe mangĩhota gwĩka na gũthũkĩria andũ rĩtwa nĩgetha hihi kuoneke ta kana tutindĩkwo ũndũ tũngĩthiĩ mwena wao. Na ndĩreciria Kieni nĩ makĩonire hihi nĩ karema kanene nene gũgĩhamba
na ndĩreciria ona harĩa magĩthire nĩ mabataire kwĩta mũcemanio tondũ Kĩeni ũngĩũka wĩre andũ a Kĩeni atĩ mũmbunge wao nĩ mũũru, mũmbunge wao ndarutĩte wĩra, andũ acio enyewe nĩo magũkũingata tondũ kuma rĩrĩa twagĩire wĩyathi tutire twagĩa kilomita ya rami, twĩna kilomita rĩu irathiĩ kĩwerekera 300, tutire twagĩa thitima rĩu hakuhĩ mechi 50% nĩ na thitima. Koguo ngauga atĩ ndĩreciria no mereheire ndeto icio ciao cia bara, ngĩrora ndũmĩrĩri iria ciaheanirwo ciarĩ cia kũnyũrũria bũrũri, cia kũnyũrũria president na cia kũnyũrũria maũndũ marĩa mothe twĩkĩte, na tũtirĩ hingo tũrĩ guoyohio nĩ mũndũ, ithuĩ gũtirĩ hingo tũrĩ intimidate nĩ mũndũ, ithuĩ wĩra witũ nĩ tũĩ nĩ wĩra ũrĩkũ tũbataire gũkorwo tũkĩruta na nĩ tũkũruta. Tukiuma uteti-inĩ mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Kinyona Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matũgĩrĩtie tabarĩra iria ciambĩkĩtwo nĩ atongoria kuma mwena ũcio cia kũmagitĩra kumana na kwĩingĩria ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia na maũndũ mangĩ moru. Makĩaria thutha wa mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ iria iraharĩrĩirio mwena ũyũ, mbeũ njĩthĩ aya nĩ maugĩte mathako ta maya nĩ maramahotithia kwĩitũrũra na makahota kwaranĩria igũrũ rĩgiĩ mathĩna marĩa mamagũmĩire. Kĩharo-inĩ gĩa Gacharage mwena wa Kinyona gĩcigo-inĩ gĩa Kĩgumo nĩkuo timu ya Kinyona FC ĩronirie mbĩri timu ya Gacharage FC thutha wa kũmahũra mbaũ 2-1, nayo timu ya Gacharage Starlet ĩratandĩka timu ya Kinyona. Mbĩtĩka icio cia mũbira wa magũrũ ikoretwo ikĩrũgamĩrĩrwo nĩ mũtongoria wa mũingĩ mwena ũyũ nĩwe Rizi Muthoni wa Mbugua, na ũrĩa ũrahũthĩra mathako maya gũthara mbeũ njĩthĩ kumana na mogwati marĩa makoragwo mamang'etheire. Nao mbeũ njĩthĩ kuma mwena ũyũ maugĩte mathako maya nĩ maramarehe hamwe na kũrania na maũndũ marĩa makoragwo makĩingĩrania namo. Tũkoretwo tũgĩthaka na yuthi, twĩna tournament ĩkoretwo ĩkuo kuma mweri wa 3 na rĩu nĩ hĩndĩ tũgwĩkaga finals citũ ũmũthĩ. Mũbira ũkoretwo wĩ mwega tondũ nĩ tũhotete gũcokanĩria mbeũ njĩthĩ, na hĩndĩ ĩrĩa COVID yokire nĩ kwagĩire na mathĩna maingĩ ma ciana citũ, na rĩciria rĩakwa na tha iria ndaiguire nĩ kwenda kũnyitĩrĩra itũra rĩrĩa nyumĩte na itũra rĩrĩa njiarĩtwo na rĩo rĩrĩ rĩa Kinyona, na ngĩona nĩ wega ndĩmanyitithanie na nĩgetha tũke kĩharo twaranĩrie na nĩgetha tũhote gũteithania. Oho mbeũ njĩthĩ maigĩte atĩ nĩ magĩa na gĩikaro gĩa kwaranĩria ũndũ ũrĩa ũmaheaga kanya ga kwĩitũrũra na haha mathĩna magakorwo magĩetherwo kĩhonia. Mĩthako ĩno nĩ natũteithia mũno na gũtũgitĩra na gũtwepusha kwĩ maũndũ maingĩ, nginya kũrĩ anake ndawa na andũ arĩa angĩ mangĩkorwo magĩtwĩkũĩra ũru nĩ ta gũthiĩ fornication, abortion. No natuoka twĩ haha hamwe to mũbira tũthakaga nĩ tũgĩaga nginya kwaranĩria tũkahingũranĩra ngoro tũtirĩ timu tu but we are also a family. Liga ya gũtũ sponsor na mũbira nĩ ara sponsor ciana thukuru agacirĩhĩra school fees, nĩ sponsorite andũ aingĩ na ndĩ ũmwe wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mwena wa Kinyona gĩcigo-inĩ gĩa Kĩgumo gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Aikari a itũra rĩa Ndiarĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga nĩ mokĩrĩire mwene kandarathi ya waki wa barabara ya kuma Ndiarĩ gũthiĩ Kandũhĩ, makiuga ndarĩ na wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wake. Ningĩ aikari aya nĩ mamenereirie makiuga akoretwo akĩmunyũra ngiri ciao hamwe na irio mĩgũnda-inĩ yao hatarĩ rĩciria rĩa kwamba gũkuruhania aikari aya mĩhang'o-inĩ ĩno. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ĩno makĩria. Mĩhang'o ya tabarĩra ya waki wa barabara ya kilomita 14.2 ya Ndiara gũthiĩ Kĩrĩa-inĩ nginyanagia Kandũhĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ yambĩrĩirie gwakwo. Aikari a itũra rĩrĩ nĩ makenereire tabarĩra ĩno makiuga kuma rĩrĩa bũrũri wegwatĩire wĩyathi, barabara ĩno ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ ateti kwĩmathĩra kura hatarĩ kĩĩranĩro na kĩmwe kĩao kĩrĩ kĩahinga kĩa waki ũyũ. Rĩu bara ĩno ĩngĩthondekwo haha tũrĩthiaga ndagĩka cigana ũna njabi-inĩ, tũgoka na minji, waru na mboga na itũngũrũ. Rĩu nĩwona minji nĩ gwĩka atĩ nĩ kũhingũka na ĩkorwo ĩ easier. Nĩ marerahĩra waki wa barabara ĩno kũrĩa yarĩkĩrĩra ĩgũkorwo ĩrĩ na umithio mũnene makĩria kũrĩo, kuona nĩ marĩhotaga kumĩria magetha mao ma mĩgũnda. Ona kũhana ũguo, aikari aya nĩ matetetie mwene kandarathi nĩ kĩrĩa maugĩte ndarĩ na wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wake, kuona aingĩ ao matigĩtwo magĩtara hathara nene kumana na kũmunyĩrwo ngiri ciao o hamwe na thara ũrĩa mahandĩte. Ũru no ũrĩa aragĩtũthondekera bara nĩ ta matharau,
tondu riri taru ngirora ta haha ingirite biu guku ingirite rugiri-ini biu na tuku uguo turiri ni ngiri-ini citu na ni migunda-ini itu uria twirigite. Kindu kiria turoria ni kwamburirwo ngiri guthukirio migunda muno. Aikari aya ni maugite hari bata mwene kandarathi kumekirira karabati na mitaro ya guthereria kiguo amu agagwika ũũ nyũmba cio ciahota gukamomorwo ni mũiyũro wa maĩ wona mbura yaura. Maĩ mothe atete mothe kuria maĩ miberethi ona ni memunya kumwe. Kwa noguo ni matũgĩrĩtie mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kuria maugite ni monete umithio wa ũtongoria wake kuria thirikari yake ĩrĩkĩtie gwaka barabara ya makiria ma kilomita 10,000 gũkũ bũrũri-inĩ. Na ingĩhoya andũ matige kũhũra maendeleo. Ũũ nĩguo ũndũ ũrĩa tũkoretwo twĩrirĩirie mũno. Ũũ nĩguo ũndũ ũrĩa tũngĩkorwo twendete mũno gwĩkĩrĩrwo rami, ithenya rĩa gũka gũthingĩrwo marima na mĩtaro, tũgoka tũgekĩrĩrwo maram, ningĩ mbura yaura maram ĩyo ĩgathiĩ, kana rĩngĩ tũgaitĩrwo tĩri, mbura yaura tĩri ũgakuo, ningĩ mũtaro ũgatigwo ũrĩa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Gathoni Wang'ang'a ni riboti ĩyo. Anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ nĩ mathiĩte na mbere gũthingata mũingĩ kwĩyumĩria nĩguo gũthecwo njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 nĩguo kũhotithia bũrũri ũcokererie mĩhang'o ya oro mũthenya gũtarĩ mĩkana nĩguo gũkĩria ũtonga wa bũrũri. Akĩaria na njĩra ya mwanya na ceceni ya Kameme TV, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya dhahabu Peter Kamau augĩte bũrũri no ũhote gũcokereria mĩhang'o ya oro mũthenya na kweheria mĩkana yothe angĩkorwo nĩ ũgũkinyanĩria gũtheca namba nene ya Kenya na njanjo ĩno. Sector ya wendi wa wonjori wa wendi wa mĩgũnda nĩ hutĩtio, no rĩu nĩ hĩndĩ tũrathiĩ na mbere na kwĩyũkĩrĩria. Rĩu nĩ hĩndĩ andũ marathiĩ makĩmenyaga COVID ndĩrehera na COVID ndĩrathira, ĩgũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Na ũndũ ũrĩa wa bata mũno rĩu andũ thirikari nĩ ĩkĩte ũndũ mwega mũno, nĩ ĩrahe aigithia, nĩ ĩrahe Akenya othe magathecwo na njanjo. Na after gũthecwo na njanjo ndĩngĩenda kũria o mũkenya wothe handũ hothe arũma athecwo njanjo wĩtĩkĩre tu gũikara na mĩtaratara ĩrĩa ya thirikari ĩkĩte, social distance, gwĩkĩra mask yaku na gwĩka maũndũ macio mangĩ mothe nĩguo tũthiĩ na mbere na gũkĩria economy ya Kenya. Nĩ rĩrathiĩ rĩũkĩrĩte na andũ nĩmarathiĩ mokĩrĩte mũno, onogo kwĩna challenge here and there gũtiagaga, no so far so good. No ũrĩa ingĩenda kũria mũigithia wothe handũ hothe arũma ndũgetigĩre, igithia kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo. Makambuni ciothe cia wendia wa mĩgũnda nĩ ciregeretie terms ciao na cigekĩra flexible payment mwaka ũmwe, angĩ magakũhe mĩeri 24, angĩ magakũhe mĩeri 6, angĩ magakũhe mĩeri 10. Koguo terms of payment nĩ cicenjetie na nĩ ihinda rĩega rĩu thaa ici rĩa kũigithia rĩrĩ bei ĩthĩ nĩguo rĩrĩa economy rĩgacoka harĩa yarĩ nĩ ũgatake advantage ya harĩa value ya mĩgũnda ĩgakorwo ĩkinyĩte. Tũgĩthiĩ na mbere, mĩhang'o ya waki wa barabara ĩtanyihĩire kilomita 35 iria irĩ wadi-inĩ ya Gathanjĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ wambĩrĩirie rungu rwa thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Nĩ ndeto ĩtũgĩrĩtio na gũkenererwo nĩ mũingĩ wa matũra macio arĩa maugĩte moritũ marĩa makoretwo makĩgerera nĩ megũkinya mũthia, ona ningĩ magĩe na mweke mwega wa kũrĩma. Wambui wa Njuguna na riboti ĩno. Gũthũka gwa barabara kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩcokia na thutha matũra maingĩ ma mwena ũyũ na makĩria kũrĩ arĩmi, no ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene kwa ihinda iraya. Aikari a itũra rĩa Kahurũko wadi-inĩ ya Gathanjĩ nĩ amwe a arĩa matũrĩte na mathĩna ma barabara, no rĩu mathĩna maya gũkinya mũthia thutha wa thirikari ya kaunti kwambĩrĩria mĩhang'o ya gũcithondeka na njĩra ya gũita maramu kũrĩ barabara iria ciehĩirwo. Hingo ciothe mũndũ athurwo rĩ nĩ mũingĩ wa gwake rĩ, gũtirĩ mũndũ ũthuragwo athiĩ agatware mbara, na hingo ciothe wanarũa maendeleo matithiaga na mbere. Maumĩrĩte kanini na kanene kwĩrorera barabara ĩno ĩgĩthondekwo, aikari maugĩte nĩ merutĩire kũharagania maramu, amu ũyũ nĩ ũndũ wa mwanya na wa magegania mekĩirwo nĩ thirikari, na ũguo matingĩwoerera na njĩra hũthũ. Nĩ tondũ kuma ona thĩ yombirwo gũkũ gwitũ gũtiĩtuo na mahiga, na rĩu ko mũndũ wambica nĩ ona wega one harĩa kĩanda gĩkĩ na mũrĩmo ũrĩa, one barabara ĩno ũrĩa ĩthondeketwo. Ona andũ arĩa manoka gũkũ nĩ moĩ tũkuaga nginya cimba na mathandũkũ kuma o harĩa rũgongo. Ũtheri ona ndĩ mũthuri ũguo mũranyona, ngoragwo ndĩ ũmwe wa kũharagania nĩ gĩkeno kĩrĩa tũrĩ nakĩo.
nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩtũhingũrĩirwo maendeleo. Mũingĩ ũyũ ugĩte ũrakoretwo ũrĩ thĩna mũnene kumĩria magetha mao na maita maingĩ nĩ rĩrĩa marathũkagĩra mĩgũnda, no kwa ihinda rĩrĩ makauga nĩ mekuona umithio wa thithino yao. Akiaria hĩndĩ ya gũthũrima waki wa barabara ya kuma Kahurũko gũthiĩ Good 4, minista wa barabara kaunti-inĩ ĩno Mary Mũgwanja augĩte thirikari ya kaunti ĩtanyĩte kũhingũra barabara itanyihĩire kilomita 35. No kuma twagũra equipments ici tũraka na 700,000 per kilometer. Koguo nĩ kuga na equipments tũraka kilomita 2 handũ hairia tũrakaga kilomita 1. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Ndeto njega mũno hau. Atongoria a makanitha nĩ moritio kwaga gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti kana kũgayũkanio na mĩthingi ya kĩũteti. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mwonjoria na mũhunjia David Ngare kana Gakuyo, ũrĩa ugĩte atĩ ona mĩcemanio ĩrĩa ĩratabanio thĩinĩ wa makanitha nĩ ĩracũngĩrĩria gũtherema mũrimũ wa COVID-19. Gakuyo araragia hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya ma kũhoera bũrũri kumana na kĩng'ũki gĩa mũrimũ wa COVID-19, na kũrĩa ningĩ orĩtie a Kenya kwĩmenyerera kumana na mũrimũ ũyũ ũrĩa rĩu ũragĩte a Kenya aingĩ. Nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa ũkoretwo wongererekete mũno na ũgakua maithe na ũgakua manyina na andũ aingĩ nĩ mahurũkĩte nginya atongoria, na nĩkĩo tũkire tũhoe Ngai, tũmũthaithe tũmũrie Ngai twehererie mũrimũ ũyũ wa corona. Siasa nĩ ciambĩrĩirie gũkorwo cirĩ nyingĩ mũno na igacokio kanitha-inĩ. Tũrie atungatĩri, tũrie politician matige gũtũmĩra kanitha tarĩ kĩndũ gĩa kũhũra siasa na gĩa gũtwarithia agenda ciao, na matige kũgayania atungatĩri na mĩsingi ya gĩsiasa. Tondũ corona hĩndĩ ĩrĩa andũ moka mũno thĩinĩ wa makanitha maingĩha gũkĩra arĩa metĩkĩrĩtio, he kĩndũ gĩtagwo corona kĩracamba mũno, na corona nĩ ingĩhĩte mũno. Nĩ tũkwenda kũria bũrũri, nĩ tũkwenda kũria andũ mũtikae gũteng'era makanitha-inĩ tondũ atĩ ana siasa nĩ maroka. Angorwo nĩ ũramenya ndũrathiĩ kanitha kũhoya, tiga gũthiĩ kanitha atĩ tondũ politician nĩ aroka. Nĩ twĩmenyerere tondũ ũguo kanitha waingĩha andũ noguo mĩeke yaku ya kũrwara ya kũgĩa mũrimũ wa corona noguo yaingĩha. Koguo ndĩmũrie andũ a Ngai tũtigetĩkĩre gũtũmĩrwo kana kũgayũkanio. Tũgĩthiĩ na mbere, indo cia mamirioni ma mbeca nĩ iraheire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mwena wa Inner City Mlolongo kaunti-inĩ ya Machakos thutha wa mwaki ũrĩa kĩhumo kĩaguo gĩtarĩ kĩramenyekana gũcina thoko na makĩria ma nyũmba 300. Ahũri biacara o ũndũ ũmwe na aikari nĩ morotete thirikari ya kaunti ya Machakos nĩ ũndũ wa gwĩkururia harĩ gũtũma ngari cia gũthima mwaki, ona thengia wao kũhũra riboti mwaki ũyũ ũtatheremete makĩria. Gĩtaũ wa Wanjikũ na riboti ĩno makĩria. Aikari na ahũri biacara thoko-inĩ ya Inner City Mlolongo kaunti-inĩ ya Machakos no hathara maratara thutha wa mwaki mũnene gũtuthũka na gũcina indo cia mamirioni ma mbeca. Makĩere mena ruo rũingĩ, aikari hamwe na ahũri biacara moigĩte mwaki ũyũ kĩhumo kĩaguo gĩtarĩ kĩramenyekana wambĩrĩirie mathaa-inĩ ma ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Mimi ni mfanyakazi wa Plan B na nimesikia uchungu ya hii moto na nimeipata ilianza saa 11:35 na nisielewi ni nini ilikuwa mbaya. Na tumekadiria hasara mingi sana ya pesa mingi sana. Nyumba ambapo zimechomeka nyumba karibu 300. Na tumekuwa pamoja hapa kuzima moto. Imewaka mingi, imechomeka. Manyumba imechomeka hapa zaidi ya 300. Wananchi wameumia, wengine wameenda hospitali. Thutha wa mwaki gũtuthũka nyũmba-inĩ ici, mĩhang'o ya kũũhoria nĩ ĩrambĩrĩirie aikari gũkũ makĩrota thirikari ya Machakos nĩ gwĩkururia gũtũma ngari cia kũũhoria. Raia wa kawaida ndio wamesaidia sisi maji kusimisha moto. Wamepanda juu wakasimisha. Na wazima moto wameingia saa 2. Na wametoka Nairobi City. Wakutoka Machakos. Wa Machakos wako wapi? Na tunataka pia mimi nataka kuuliza wananchi, tulipatia gavana Mutua na jukumu la kulinda maisha ya wananchi, jukumu ya kulinda mali yetu. Ile pesa sisi watu wa Mlolongo tunalipa. Tunataka gari ya kuzima moto iwekwe hapa.
Munini wa kamishna wa kaunti ya Machakos Dennis Oganga nekirire uhoro uyu mukonde na kuga andu ana nio makoretwo makigurara. Na tumeweza kupata majeruhi ya watu 4 ambao watatu wamepelekwa Shalom Hospital na mmoja ameweza kupelekwa Shalom na wengine Immaculate Hospital. Gerifotera Kameme TV, Jeta Getau wa Wanjiku. Gatho Gitau wa Wanjiku, na hau niho twatirihira mohoro maitu ithaini riri. Gatho cia mwanya ni undu wa unyitaniri waku thie na mbere na gukenera tafarira cia Kameme TV thuranire, na unjitikiria ngutige na ciugo cia mwandiki wa rigatu muno Charles Dikena kiuga ika uria wagerirwo ni gwika umuthi ndugatiririe tondu rucio ti rwaku. Nake maitu augaga bare ya gwika yakorirwo tari yeka. Jitagwo Mubi wa Wanyeke, mwathiri na njira ya ciĩko etagwo Nyambura wa Mũcatithia wega wi wa bata.